Mundu muruaru wa cancer na kaja ni mago kana kuria irio ciana mu tondu no irio cia mugunda kana kirumi na nikyo mundu akwirwa thie kuria ciari abe atwara indo akara thimo ni aciari kuria hetirie mahitia malambio na nikyo ndirera mundu ambe athambio na mai maya tajira hatirire baba witu riu ri dawa ino ya cancer ri no yo tu thondekaga kana no yo tu gundurite ni gundurite cia mithemba mingi ikinyite icho ithano na hetu marua macio na riu mukingo ni honagia bitikiri wa githaka giki tikio tu githaka-ini riu no mundu no akiuria atiriri na aria he mundu akahona ona itura riri nire mwanake mwe akwite mwena mugima na ni muhonu uko mwana mugima ni stroke koguo na ya stroke wina yo niki urauga Ngai tagithe ndukumenya ithiaga ikurite mwana mugima no ukure ugongi ya nyondo o itura riri ringi na ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũru twagĩrĩire gũcokia nĩkĩo tũracokerwo nĩ Ngai andũ anini mwana depression ĩno ĩroraga andũ ethĩ makeitaga hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rũrĩmĩ rwa aciari gũtirĩ mwana wa ndigwa no ũmwe ũngeita wa ndigwa ndangĩita areita wĩna ithe na nyina kana andũ ao. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta